Ndakoithe murata na muthikiriria wa Rwega Roma na mwathani ogocwo ni kaida kangi kega na kamweke kangi ithe witu atuhe twananirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya Rwega rwa Maana. Turathie na mbere na urutani witu wa Christmas. Giki ni kihinda gia Christmas na ndetikia Ngai ni athiĩte na mbere guguteithia we na endwa aku mukihariria ni ndu wa celebrate Christmas kiumia giki. Na turerora morutani ngurani maria tungiona kuma hari kiugo kia Ngai megie Christmas na maundu maria tungiruta namo. Nituonete maundu ngurani, nituonete uhoro wigie gukira kuria kuonekanaga hindi ya Christmas. Ni kwari na kahinda karaihu muno ga gukira, no reke ngwire gukira ti kuga ati Ngai ndariho. Ngai ni okaga ona thiini wa gukira gwitu. Tukona ati Ngai ni eonanagia ari na hinya ithenya ria ahuthu kana Ngai wa ria ahuthu. Tondu Ngai ndathurire itanga, ndathurire mena hinya, aria mena ugi na aria monekaga maundu mome mega muno hindi ya Christmas. No athurire andu aria mangianyarario na andu aria mangionekanire matari kiene. Acio nio Ngai acereire kihinda gia Christmas. No muthirira tuone atiriri, Christmas ni banguraga mibango itu. Na reke ngwire ukorwo ni hari undu ukoragwo wina thina muno, ni maundu maria ukoragwo utanyite riria mabanguka makaga kuhanika uria ureciragia ni mekuhana. Most likely tugithie through life ni tukoragwo na mibango ngurani. Taru tuthiete na tutororete kurikia mwaka na ndiramenya hena mibango iria winayo na maundu maria uratanya no kehoka Ngai ni makahanika mwaka uyu ukite. No Christmas ni turirikanagia atiriri, Ngai ni akoragwo na hinya na uhoti wa kubangurania mibango itu. Ni okaga na akaingira thiini wa ithenya riria turi nario, akabangura maundu maitu na maria we mwene ekwenda magatuika makuhanika. Christmas ni turirikanagia uhoro wa Yusufu mena Mariamu, andu eri ethi mendanite na mabangaga uhiki. No na makibangaga uhiki na ni mari na uria mangiendire gukorwo makibanga uhiki, tugeka uhiki muthenya muna, ng'ania na ng'ania nio magakorwo ho nigetha maturugamire, ni play this role. Ni mari na maundu maingi muno mabanga, na tugukorwo turi athingu tutigwetukania kinya muthenya wa uhiki. No Ngai agiuka akibangurania mibango yao. Out of nowhere Mariamu agikora ena nda, tondu ni riro ni muraika ni ekugia nda, na Yusufu agituika so confuse karibu gugathia atia. Nie ndi mundu wa gitio, nie ndi mundu wina ritwa. No Ngai agokaga na gatharania maundu. Ritwa riro raricirege wina rio ririkehera, na Ngai ndeku explainera andu uria kurathire na mbere. We no gitugwo kira andu aca ni muraika uranyumirire agite gutumira ni undu waki. Uguo hi niguo Yusufu na Mariamu moragio. Ngai agoka akabangurania mibango yaku. Na gutiri undu ukoragwo wi mwega ta kwira Ngai ino niyo mibango yakwa mwathani, uyu niguo wendi wakwa. No ti wendi wakwa wikike, reke wendi waku wikike. Ukera mwathani ona bangite maundu uguo ndi mabangite, no ndirenda ugie na njira thini wa maundu maria bangite. Ukera Ngai ti wendi wakwa, reke wendi waku wikike. Na hau niho Jakubu, Yusufu na Mariamu mekorire mibango yao ibanguranitio, na Ngai akimera ni mukugia mwana no korwo mutiikanitie. Mariamu ni ndiramenya ndiro wakwa mwana mundu ni ukugia mwana. Yusufu mwana uyu no nginya umurore. Mibango ira mari nayo ikibangurania makigena thabari matabangite ni gukorwo. Mariamu ni uyu cia gitwikanie gutrako one muritu nigetha mathi makiandikithie maundu makihanika uria matabangitwo. Na ndire gukumiriria my brother na my sister, we Ngai abanguranitie maundu maku. Ni wari na matanya na maundu maria ungiendire gwika mwaka uyu, no arora hari uri na maundu maria weciragia no gwika wikuraihu muno. Reke ngwire, angikorwo Ngai ni wa gutongoretie ndwagirwo gukorwo wina thina. Angikorwo ni uramenya gutiri undu urekire urabangurania mibango ria wari nayo, no maundu maria mothe mahanikite ni wirekereirie kwi Ngai, ndwagirwo gukorwo wina thina. Tondu makinya ma mundu muthingu matongoragio ni Ngai. Kiugo kiraturikana thuku ria Thaburi 16 marino wa kenda atiriri, mundu niwe uthugundaga mithiire yake, indi mwathani ri niwe umuonagereria njira. We no uthugunde, we no ubange, no reke ngwire mibango yaku no ibanguke
nigetha Ngai eke uria kurenda gwikika. Na ina maundu matanathi uria urabangaga ri ndukekinye handu ati uigue uru, ndukemene, ndukerakarire, menya ati we no ubange no Ngai niwe wonagiriria njira. Ngai niwe ugaga uyu gutiguthii ugukurugama u. Ngai niwe ugaga nduguthie trip uria cirege no gwika, uhiki ucio ndukugika uguo riro cirege no gwika, kiundu kiu gitikuhanika riro cirege no gwika. Ngai agoka na maundu makaga guthii uria ureciragia magekika uria Ngai arenda mekike. Ngai akurathime na ni thengi muno time yaku. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu no guturirikania ati ni ubanguraga mibango yitu hindi ya Christmas. Wabangurire mibango ya Yusufu na Mariamu na wendi waku niguo wahanikire kiuria mendaga kuhanike. Na my brother na my sister mayo ukorwo me handu maraigua uu tondu maundu maria mangiendire gukorwo magika mwaka uyu matina meka. Hii ni undu wa maundu marahanikire kana maraga kuhanika. Mwathani mateithie mamenye ati ithuĩ no tubange maundu no makinya maitu niwe umahandaga na niwe umarungaga. Tuteithie tuge ti wendi witu, reke wendi waku wikike. Turakena ni kumenya ati haria turi niho ngiendire tukorwo turi. Gituteithie ututongorie no twike wega thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwika wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa support yaku kunyitanĩra hamwe nani na kuma Rwiga rwa Mana turakuwishi Merry Christmas. Nĩ kĩhinda gĩa thigũkũ, gĩna kahinda ga kwenjoy thigũkũ, ũgĩe na fun. Ngai agwĩke wega na agũtuge wĩ kĩrathimo na asante sana. Rathimo nĩ Ngai. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asante.